Sawa, alikia na Ramodo gwito Wakafura Joseph. Ndio mahoya. Matoto ragatohoyagira hitho-ini. Ni ngai naririkanite andu ake. Ni maumbo kuri. Turirikana. Ndino ndirari na guku gwacini amajire. Ndirarikania kindu gitagwo mitochondria. Yes. No ana kiugo kiu. Yako boso-ini. Mitochondria. No kemenya wega. Tondu ko ni kindu tuhuthagira nowadays ire. Eko ni kindu huthagira. Ai ndungirigwo haria giakiari. Aza. Cietagwo mitochondria by the way. Na kindu gigitagwo quantum physics. Ndwika no amiguite onayo. Quantum physics. Bernoulli's theory. Ndio yothe by the way ni ndo twathomire. Na ni Jordan wacithomire. Yes. No tondu hagiri cia kwarikia kuma thukuru ciarora ikiona indo ici ni wana igitharia hau igikira maundu maria makiri riu Ale ha mitochondria. Ekeheria mitochondria. Ekeheria quantum physics. Bernoulli's theory. Theory mwice ciothe. Yoka ginya pi r squared. Pi r squared ni meririkanaga. Iyo ni meririkanaga. Yukaga atia. Aga the diameter. Yes, ni atharitio ni thario nayo. Ni tharie onayo. The diameter basa kwa govado. One icio ri urageria ri gwiciria ati pi r squared ati ndi ugetha ngairia ya sako. Yes. Wanyita. Riu ri wa mbere nduri hikoga kanyumba ya githiururi. Acha. Wanyita. Yes. Wa ngere nduri handu gaikara thi wake mivira. Ati nduri ciri horo wa diameter ya sako ya muvira. Wa nduri handu gacemania na githiururi. Acha. Githiururi kirio cemanagia nakio no kimwe tu. Na ginikiriritwa ria githweri. Yes. Gitagwo kizungu mkuti. Yes. Kau no kana roundabout. Na tu ogiaka roundabout. We ngira gicemanagia nawe. No kiu kimwe tu. Gitagwo kizungu mkuti. Yes. Wanyita. Ati amejipata. Ati hiyo maneno imemletea kizungu mkuti. Kizungu mkuti ndio nguthiruka hau kada cibarinea. Wathiruka hau kara audio ta kumenya utari ginya na aja. Nduramenya kuri umirira. Nduri na aja to ni uraire nja. Na ndundairuka. Na ni ucereirwo kure aramu ndinarira uramisetire iraka thiko igire after. Kara muatirire. Erere thake na niga ume uinuke thake nda. Ngwa gatiriri. Uceta gatiriri. Erere mande thake nda. Mande thake nda na githeru ti sande. Wage koma kwenda sande. Ukamiceta erere thake nda. Handu hakurira sande thake nda. Cio tuku. Igeceta atiriri. Ikarira sande no engi. Yes. Wanyita. Next Sunday no engiri. Niguo iceta gekaria. Na tondu endo na kirora haria ha mathaa. Wone akwira alarm has been set for 21 days. Yes. 3 hours and 62 seconds. Wanyita. Ndonarora hau. Okay igire. Ukaigirira wega. Niki uraire ukirikie gwa wega. Ugokerio ni nyoni wi kwene. Yes. Ndigua. Riu haha ugiukira ri. Haha we iguagira ri. Na kurora iguru ukona nduri gwaku ri. Na kurora thi kana kwihugura uguo ukona hona timotimia waku mwena ngenecia. Hau ni horu kizungu mkuti yukagira. Neo ndungi sofu na pi r squared. Acha. Eo nducobaga na pi r squared. Acha. Eo thia ukina rwimbo ruteithagia muno nigetha ukahota gusolve situation iteo. Nduraro inetwo ni mundu witagwo Sir James. Uthio ngina rwimbo rwitagwo tuturagio ni kwiyumia. Yes. Na hau hatha cia Ngai ukeheria. Yes. Ni kwiyumia gutheri. Kwiyumia gutheri. Na cia mwathani atire andu ikoragwo. Yes. Tondu riu wi thiini wa ndani ya kizungu mkuti. Thiini. Riu pi r squared muthuri uyu ri. No igwo na ndurahota ku explain wega. Yes. Tondu brain yaku ri. Ona ni atharirie. Tondu kuma ndoima thukuru ri. Exactly. Gutire handu ndacemania na mundu. Yes. Unginjuria horo wa pi r squared. One. No ni menya ni kwari kindu getha ku radius. One. Agana diameter kana k. One. Agana area. No gutire kindu kingi thaici ungiamberia kunjira ati huthire pi r squared hau ri. One ho. Ona ndirona hari undu rengi constitution iria kunjira huthire pi r squared. Riu brain yaku maundu maria ina mori na taici ri. Yes. Ina amatangi, ina kabogo, ina jango. La no nomination ni na gutire maguta. Maundu macio atire handu wathomire thukuru. Acha. Ona umwe. Acha. Ate wa ungithie bypass waga maguta ate bataire gwika undu muna. Ati wagirwo kuhuthira Bernoulli's theory. Ati
nigetha umenye uria ukuona maguta ni ati umenye ati kahua cukari hena maguta umenye uria ngari yaku kuma bypass itari maguta ikinya kahua cukari utire kindu ta kiu hakuna kitu kama hiyo. Yes. By the way maundu maingi maria twathomire thukuru ri ketuge especially makonaine na mathabu ri maria matuteithagia na nimo matutuirie ri ni ma ciringi nona na macio mucere ni ruri rwa plus na minus macio kwa jamari atiriri wandikagirwo SH haha na mwendo ungi ukandikirwo CTS SH ni kuga shillings mwendo ungi ukandikirwo cents wanyita ukoria atiri ukandikirwo haha ciringi 4 na 40 cents ugataranirio plus ciringi 5 na 60 cents ugekira toto ukaki mathabu macio ni matuteithĩtie muno tondu ta riu ri uthia ukerwa atiriri niki tuguraga muno guku barabara-ini tuge ni ta barabara-ini tuge ni marigo na mikorobia matunda waruga mahali hetagwo bombo nitiguo wigari ni thiini nitiguo ukoria mutumia ucio atiriri marigo ma ni mbeca cigana ni igana akura ni igana ungina hau arugamite ukoria wa drathini ni mbeca cigana 150 haya ugacoka ukoria ngiri wina mikorobia ukamuria mikorobia ni mbeca cigana icikoregia 150 no ndikuhe 120 bas ukamadegeraga ngiri hindio no weseji uramenya already ni wikira mathabu maku macio akiri sawa uramenya 150 na 122 7 plus igana ni 370 ndurutithania ngiri le 630 urakumenya outright esenjiri urakano undurabatara kalamu undurabatara calculator you don't need anything you don't need anything turi kindu kingi urabatara beyond there urabatara o uguo tu na kon twathire thukuru handu ha nie maica makwa waste guthoma uria thiaga irio wanyita thome guthondeka mbia ni ningire mwene guku ati wathire tururi rwa minus rwa plus na uria mbeca ubataire gukorwo uria ati ungika nigetha mbeca iria wina cio cingaingire we ugithomithio gutaraniria mbia ri karikara muyo ni yaguo gukorwo atiriri to gutaraniria uthomithio kuria ciumaga no uria cionekaga handu ha uthomithia atiriri ati rurimi ati kanua niho irio ciambagiriria guthio na rurimi ni ruri muscles ati rurimi ni ruri muscles iria nyingi muno thiini wa mwiri wa mundu na ati ni hari riri ati ni hari gakuniko gakoragwo ha gatagati ka nda yaku ndari ndaya na mumero ucio wa irio rio harurukite ri ati ni hari gakuniko kahigo kahinde urameria warikia kumeria gakehinga ati nigetha tigacoke na rugongo riu handu ha guthomithia maundu macio ri muthuri ri Natigire CBC ni aroka kurwa na mathina macio mothe na to uguo wika heka gitwathomithagia atiriri ugathomithia ati ndi uri mara manene na manini large intestines na small intestines niguo ndwini ni witikio nginya tha ici oni ndie ndona mara ma mundu no mamburi nyonete na ma ng'ombe ndie ndona ma mundu riu ndetikirie mundu ucio atigimenya biu ka mundu ciaragia ma tondu wakiona mundu athinjitwo ndie ndona mundu ni monge ngona ndi ari mara manene na manini uguo ni witikio no biari ni ni nyonete mbeca ciena mbica ya Kenyatta koguo ti gwitikia ni kuona mara ni kuigua anyita mbeca ni nyonete ciena mbica yao ya Kenyatta ngona ciena mbica yao ya Moi ngona ciena mbica yao ya Kibaki riu ndiracionire ciena mbica ya njogu na miruthi na ndui na irima na macani na kahua ni ndicionete koguo ati story ati uthinde ukijate ati thiini wa brain yaku ri hari nyamu agaitagwo aga pitito ari na ni hari nyamu igitagwo cerebral aga ndui na ni hari oblongata medulla oblongata ni hari indo icio na te ngiguthwo ni ituma mundu gete ngiguthwo yo ati ni ugukua na gutindo githomithia ati moni ati haha moni niho balance ya mundu ikoragwo atugia gutugwaku kuma kungirengo no ukorete nduri na balance ati ni uri gwaga na ndu gitwarithia nduthi uri muthuri andu amacio mothe ri bagitwarithia nduthi ukirengo gutu tukirengo gutu kuma ndugitwarithia nduthi tondu ngota kuna kona egwire
Kemo si o bale so tapa university. Ngwire. Kuruzi balance. Hado akithomo kiuri. Hado amudo guthomithia macio. Tuo ni ugutho ciana citu ithomithio. Guthondeka bia. Ta kuria China na kuria Japan. Yes. Kuni bando matithomithagio maundu mataka maguna muno. Asa. Thini wa muturire uyu. Tondu mangi ikoragwo ciengano. Hau tuikarite kuria tuikaraga ri. Ukiuga mundu kana gitopiki. Mundu igatiriri. Mothe no esirio nogie-ini. Anyita. Riu okite biology yaku kwira atiriri. Andike uranywa ri. Kiragera ini-ini. Anyita. Yes. Wina bia ri. Wina mbeca. Ona no wende gutinda kimenya kana ni kiragera ini. Asa. Tumenya ni kiragera ini wamenya nduri bia. Nikyo ni wambagiriria kwambiria kuona madhara maria kirarehe. Kona atiriri. Akiro kona kegera mo by the way. Kirage kia kegera mo ni guthambia njohi ino ri. Gitoku kwa igukua tondu ndigikorwo na mbeca cia gwithondeka. Yes. Kagwa muthuri okira kwinogara kwangu ire. Nigukura. Na nyau cia kora ihuri. Sinyagia mbea. Mundu cia kahura kona. Akainuka. Ni gwiciria kona ndari mbia. Na angithukia ini riake ri. Ndari na mbeca cia gwika atia. Cia guthondeka. Cia kurithondeki. No wina mbeca ri. Wina mbeca wiku uragia atiriri. Wina mbia uragia. Manager guku. Kero ekuo. No umujitire. Tukimwite. Agoka. Manager oko kamuria wi mwega manager. Ndi mwega muno. Ndina ni njitagwo Kamau Kamau. Akarivo muno na thengi ni gutucerera. Ni ndoka na ndona giikaro giki giaku ti kiuru. Thengio muno. Nguragia atiriri. We tondu ngikuhaniririe na mwene ri kana ene ri. No igua atamendagia. We na mbia. Wina mbeca. Yes. Waiya kana kindu ugure. No utari ri. Thuri. Watuka muno. Kwinogora kwa nguire. Naguo tukuri. Ndugagoro. Ukarenga. Ukarenga no ina mbia. Wina kanyamu kono wathomithirio gwetha mbia. Tuthomithio gwetha mbeca taru uthomithio guthondeka taru nona taru gutari na ndithuru. Gido lige thondekaga ndithuru. Yes, ona kwiko ndaiguite by the ne kieni. Ne kieni kana ko kwa maugite marathondeka maguta na nginduri. Ona gwiciria ona riu ri. Horo cio ri okuo. Ndaiguite by the way. Igoragwo na riu. Ithondekaga nyamu icio. Yes. Ndithuru. Taru ge gari tere yaku riu thaici ri. Ngite tonyina ngari ukiratiga mucio. Ni agithia. Kamwe Uthire kiria mutungi wa lita 20. Uthire mutungi wa lita 20 wa ndithuru ndiroka ari guthukuma wakora yarite wakana yijite ndithuru ngidori ndamugira makonia 20 au athe ngidori mwe ngidori tugitura ikiriro guku barabara ingi muno by the way ona gwitu mete ya ngidori ne meingi muno ne meingi taki. Yes. Na ugi ucio ri itiguo tungiathomithirio. Yes. Tarutha ta iciku ngiri na mathina ma aca maratathi ma metagwo makire ri gwatuikire thirikari yahingire ri ma naironi makithondekaga beturu. Yes. Kwaje tiga uguo njigua mathondekaga iria njega irurumagia ndege anona mayurite ana Nairobi river na maona kurio nguona matuika ni mathirire mari okuo by the way wathie iciara-ini kana wone ngari cikuaga takataka estate ri ni urona cio irio maratathi macio mari okuo. Exactly. Yes. Thata ici ri maguta magita goro oguo ri maguta magita goro tondu maguta magita goro takiri tungikimenya ithira tuguhota kuruta maguta mukorobia-ini. Yes. Ma kuruga ni ukaruta maguta mukorobia-ini ugekera mukorobia riko ukaruta maguta ugakaranga nyeni ugacoka kenyu giki gutigitie ri ukaria nakio ngima ukaria nakio ngima la nyeni rugitwo na maguta ma mukorobia no na mwana we na mukorobia na ngima na nyeni ta rugitwo na maguta ma mukorobia na yo gero ni healthy eating. I'm telling you maundu ma ni tungiathomire thukuru ma guta ku the challenges. Yes. Riu mundu kwenda gutuika ndagitari ri
aga kuringana na ciana ore ucio akamoko ikauga ri magathoma maundu macio maritu yes ngitiguo taru akorwo ndi taru marigitari maingi no iguaga they are from a certain community acio ni mendete uguo yes watwikaga thukuru ri ekanyita ciana icio ikaiga mundu kwenda gutwika ki ndagitari ni arumirira laini ino akarumirira laini iyo tondu na CBC no ari kuona korwo ni atwerirwo ati uguo niguo irarora ri ukicoka urore wega nginya indo iria marathoma thukuru ri ona makiragwo mundu ararorererio mwena umwe ni aramba gutwarithio thiini wa gacako gaka ka maundu mothe kau niko kararehe thina yes kau ga gutinda ukiuria mwana agaciathire agaciikurukire ri ni monio gwethambia tene matige gututanga maundu practice magathoma maundu practice mathomithio tari nyamo icitagwo TVET eni mwana aku estarade thiria kono yo kabura itora karutaga wira ethiri gari uraga maguta tene gethe rurume wow la sabi nikigituma gari rurume ara dismanto kabura ita yothe akaiga thi yes estarade thiri wacia mundu ucio gikinya 8 ri akona uge muingi muno aikone hotete ku dismanto kabura ita ka gari ri ona takara kibatara guthi ona icio ciretwa ga junior ga senior secondary akora guthariria ndege injini ya ndege akatharia akaiga thi agacoka akoha akora mbia iria agikora thomo kona mbia iria arathondeka ni nyingi ni njiganu tondu agithomo giki tukoragwo twina kio ri giki tuthomete nikio koragwo na mwana waku mutwarite u makanika ri ohoraga injini ya ngari yaku akamioha agatiga indo nyingi thi itari njohe ona kioragia atiriri giki kiaha wamuria ngwe atiriri iyo ni oversight ya mu Japan ne rutaga wira ona itari ho ino ne korori ya guthukia ngari mu Japan by the way do mu Japan nake ni gwikira madoido tari icio boru timu icio ona hau ri hindu aragura boru timu eri ni cia kura kiranga yes idana menya igucokaga ha idana menya ngari ugithie gwakia na hingo igire injini thi ukakora hingo ciothe cheki etawa wa cheki injini kana ni ukaigua ahura nyamwira itagwo kiria itagwo ndu iginde itagwo cietagwo kiria ici ciakagia mbeaki ino ya backfire ikahura backfire ukaigua nyamu iho ikaga yatura irima kirini itagwo atia bonnet-ini yubukite thiete ta ngari ukaigua kwa atiriri hau ndo kamake kaundu kanini kaundu kanini ndio ina irima bonnet henge ndukiora agiro kiora na komyo hagira gwaku yathie kwa neighbor kwenda harorwo muno gire akiturathoma tondu riri ko ndakura ndakuria katakuria nuririkanaga nyamu icio icio ni ndigeri icio maitokondirio ni ri maitokondirio ni gwiciria ri mbembe-ini gwiciria maitokondirio ni kariri nakanyamu karia kareagwo ni mbea oni gakoro karia kareagwo ni mbea guciariko kau ethago maitokondirio kana akorwo no uguo kugite mboco-ini ndimenya na ko indu iyo kuria gikorwo eri no katugi atiriri ugana tukiriganwo matiari maundu ma bata maguti handu tucemanitie namo mari chari tondu ngiethete umenye niki aiko ni kindu kirabataire guguchallenge ona tigu challenge aiko ni kindu kiraguteithia kuona mbia yes ona ndungiujuria maita mene ingiakwira iyo akiri yo nyamu ire uthiaga ukaneana bengi nigetha uheo runi ona ngeja ndirari na roko rokire na inya na Jimmy ilitago family B yana bita kuliga gatonado yes hali mathawe ile alina mastim akimira hali muthaiga ali sawa ali chonjo kabisa no aya ona ile riu tungiuga atia Jeni Muthoni onekire ni undu wa tornado kana ni undu wa mistari eno ya Maina Jimmy ni akithomithitio mistari baba wao niguo ndirarigwa atiri mistari niyo ya muteithirie tiga tornado ya muteithirie riri ya muongerere confidence aya Ronaldo ya muhire confidence ya kwariria Jane Muthoni ya Jane ni amatereza tio cio kanu no nginigwirigite kuinwo ni John Demathi no kono ni ucio tondu wa amatereza ni ucio ndiathire naguo horo tugikiuga ati agiko ni ukihũthĩra kanyamu kau gakĩgĩa steam ũkona mũtumia ri na gatuĩka atĩ nĩ wagĩa na kĩndũ gĩtagwo steam na gĩthĩ weka gagĩtiga rĩu tondũ wakĩgĩa angĩkorwo nĩkĩo kĩratũmaga ũhũthĩre angĩkorwo nĩkĩo kĩratũmaga ũkĩhũthĩre rĩ nĩkũrĩ tũkũgeithie nĩ rĩ
Ni mwecimura wa kuria Thika. Wainino wa Jango. Naina Jango. Yes. Alikuwa ameniambia nikusalimia sana. Ndageithika muno. Na akiuranira giturwa gia gavanali. Kuria Kiambu County. Kiambu County. Nomination kwambiriria 14. Kwambiriria 14 I think. Ndio gwita mauga. Na liko mathira gikihuranira na mundu gwitwo ria. Wa matanks. Ana udianga mena doiga na we. Wa matangi yako. Kaboko ndo ena gya kigitagwo tujibebe. Mundu we ndagwithie kura kwa uda. Kuringana na uthuthuria uri wikitwo ni ara mathuthuragia Kiambu ri. Marauga maika uthuthuria ri imorangiriria andu. Moses Kuria no orarigia roka namba 7 ndukora tukanenda gucoka gatundu. MP Ogagia mwanake ogweto jiji. Tutikitegera. Ko nerehereire. Ile nerehereire akiwa wenda kwenda gitikiu gya gatundu kanyiha muno. Nerehereire gatikau ni kanini. Ka MP na kuringana na ngubo yake uri ehujete bururi mugima. No kuringana na ukiria uchunguzi weko ri. No wadadisi wa mambo. Yes. Ipso sign of it. Me kama kuona Moses Kuria roka number 7. Hari Mugwaja. Ale mararuga maugavana. Ahorane ni mugwaja na mara ahorane gitikia gavana Kiambu ri. Moses Kuria roko namba 7. 7/7. Ndukora tukane na kucoka ndigi gatundu. La kia mwana kesho itagwo jiji nake. Yatika mwana kesho ku. Uri. Ni maundu mangĩ nĩmangenagia mũno. Yambia kana ni propaganda. Kana no maundu makĩandĩka gũkũ. Tondũ niĩ mũndũ akanyita igeni niĩ ngugĩte niĩ tini. Niĩ ona ni no kuigua ngũiguĩte. Yes. Ũyũ nĩ mwaria njarie. Tiate nĩ ndeto ciaku atĩ wa create. Aca nĩ ndeto itharĩ hũre mũkonde. Na tondũ kũu nĩguo gwitũ rĩ. Atondo. Nĩ kuo gwitũ. Atondo south. Nĩ kũrĩa ngũkoragwo ya kũu. Rĩu korwo ndeto iria iratukinyĩra atuĩka atĩ ũthuthuria wekwo nĩ arĩa mekaga arĩa mathiaga makĩũragia andũ we ũgacagũra ũ gwĩkinyĩria mweri 9 we nana ũgacagũra ũ Nyoro. Aya we nawe ũgacagũra ũ Ajagu. we nawe ũgacagũra ũ Kabogo. magathiũrũrũka moga marora andũ arĩa magwethetwo rĩ magona Moses Kuria roka namba 7 Agakira adagwetera ukarigia namba 7 coke gatundu andu agatundu south ni mamuwe wega acoke kuo kama geke gitagwo atia chama cha kazi niko gitagwo chama cha kazi geke wairia ni chama usawa kwa wote Tukiaia ni usawa kwa wote. Na ona maina baba tolale nake. Weekend yo kuria Maragwa. Riri akirugama ku ari MP. Riu nake na maina baba. Ona arugama. Ni. Ngorore. Horo wega riu. Na niki atari aranjira. Kuonia arugama nduri gweri. We ena usawa kwa wote. Na gutiri mundu marakipicana nake ati nomination. Koguo wegeteriria mariki aria marakirugama na itisama icingi marikia nomination ri. Riu macemanie ground. Yes. Thina ne akonda ri ndeyandikithitie. Ndu maina no giacokeria no kuyandikithia kwa ABC. Ndu no emehango. Ndio yake ya kizeta tutwaina ke weekend hiyo mena memia kibda na ajo manyithanite mena memia ri ajo mesawa ale memia gwisia no chief political advisor memia ri ndoiga ndangenda siasa hakuĩ nake yes riu no ora rugamirira Martin Waro material na mundu gwitwo Maina Baba no chief political advisor adu asieri very good na mundu gwitwo Martin Waro maratirio ndakira ukiruga makuria Kigumo Martin Waro material ni au ne hega arugama Kigumo ni na Maina Baba akiruga Maragwa ne hega hau yes Kiambu niguo kwina kivumbi kivumbi ara kivumbi kira ukichatifuka yes Thuthuria wekwo niguo niguo ndakwira ugwe na mundu gwitwo Jango riu niho ngukwiraga atiriri
okone nominations cia UDA ri yes gatikire riu na mundu gwitwo Jango na Wamatangi guci acio no me hau eri eo yes tondu Moses ri ndu arakira ugitana kiama giake bogo ina kiama kiayo tujibebe ni tujibebe yes era ura siasa wega by the way ura kwagiriire na ura siasa wega tondu siasa ndu itirumi asa siasa ti kwaria uru by the way siasa ni kunengereria bisera yako dini hararumanite reta na pubafu apubafu uri ni hekwenda riri hekwenda hagie siasa ina decorum yes no riu ni hindi riu tukwambiria kumenya riri njethi naki na jeru mbichi na mbivu ni hindi riu tugucimenya riu twambiriria ndeto ino yake ona campaign riu ciingira wega riu ndiragira uria atiriri tondu kwina mweri icio 10 na kiria ri mweri icio 14 ri nominations ya UDA cingekwo Kiambu ri tugene kwa gatagati ka Wamatangi ndio acio angi ni ndiramamenya ara marugamite na UDA gite kia governor no ndireciria riu andu ara maramenya kamuru ni Wamatangi na mundu gwitwa Jango ndageria gwiciria atiriri ndageria ni reciria na kwa tondu mu Kiambu ndageria kuyuria atiriri Jango angihota ri ni urona ta Wamatangi ku support ni ura jo Wamatangi asa ukamugwa independent ithati na video iho yaku ugitwika ati no igutaiganire no urugamire wi independent uria ni jo Wamatangi ri agirwo Jango ni ahota ri Wamatangi na support Jango yes Ranyita no the other way around yes it would happen yes it can happen it can happen uria jo Jango no iyatiriri ugo gwathie ni gweka atia ni gwathie na riu uria ndaiga ndecira gu support mundu riku uyu no Wamatangi mundu cie ngoro nyumu kuria wanaume wenzake ororo wagagona mwena uyu agoro ewe mwathani amwe agoro njororo ta nyama yes I doubt no riu mundu igera ngimenya atiriri haria tukinyite ri twi katika kipindi cha lala salama thaisi wiki na ukumagia hau aigua reke ngwere ki hara igua gati nditimurano kana beli ha muthi kuigua nomination ni ciekwo Jubilee akiuga atiriri yes from next week mundu othe rugamite na Jubilee na ndai na mundu ramuvinga ni akoheo certificate twehereire rugamite yes andu rokokerwo we ndukarugame we no igua we riu no na taru Nairobi ri Nairobi kirari kia mundu mwena wa UDA rari na Wanjiru na Sakaja yes wanyita acio matirage ikaririo the ni athuri era 12 ni 20 mela white robes mama ikaririe the makaina osana igoro muno mama mela Wanjiru we kaona kitena maina kamada wele bururi uyu itagwatia we itagwo Bishop Margaret Wanjiru ina itagwatia Johnson Sakaja terera we hii kadi we si yako ya glory si hapana hii hapana kanisa wewe kanisa ndio kuhora Sakaja mekero iguru Tondisino egwe wekita campaign ihinda riu riothe ri no ugakorwo ati ni wihariirie no kahariria andu a family yanyu na arataku na nginya andu ringi akanitha ukimera riu akon ni kura yaku mecenjie nigetha ugoka ukani support tondu uguo ni guthie tanu ngitwika ati ndiraruga makura mukuru no ngwire atiriri cenjie kura yaku akini support riu magacenjia ugacoka ugokerwo ni athuri 24 maikarire gite makiinaga hosana magwera riu wewe utonja toza hii hapana kanisa Nairobi sio kanisa Nairobi sio church wewe enda ukapiga ndiye kiti na kamanda ajia vijana viti Nairobi gwire acha nikwambie ukwira atiri nani no go ndida agicokera ani gwira andu aitu nimere atiriri ati andu nimetikire okuya ihinda ria gwiciria ihinda ria gwiciria ritikoragwo ri inene
rioe na wegane ati gutire handu tangiciriria no wicirie wi bafu no wicirie githina bara no wicirie ikarite thi wicirie ndurabatara te guthie rungu rwa kamuti ona ndurabatara gwita andu ati mucemanie we ndiwe ukorora maundu na maitho maku tondu wa riri he kindu kimwe andu mariganagirwo siasa kata. Let me tell you one thing, jigwa andu makiuga ati aga siasa ni wana, siasa ndi urimo banyita maundu mambu the bossio na mu siasa wothe agigwo kiugo guo kiu nikyo giko gigikeno giake tondu wa riri siasa idictator nginya uria ugaciarwo we uria ugaciarwo na siasa ya andu anyandarwa to an extent edictator ati gwisia ni ciaragirwo barabara matakinyete thibitari riria kwebura ni barabara guthuka na ni area ndiagaga mbura exactly ni barabara guthuka no tondu ni bamenyerire kuinstiraga na gwikiraga ateti mataramateithia ri nikio mwana waku eguciarirwo barabara kogo tia kugate ati siasa ni wana ati we ndutindanagira na siasa ati ciatu kwa siasa we ni kaba wehere hau uraiga ndutindanagira na siasa na hindo siasa niwe ra dictate nginya maguta ici andu ni kurura marora tondu gutire maguta tondu kwina kindu gitarahitukitio na kiragite kuhitukio ni abunge anyu nigetha president yoke kire kirore no macoka na guku moka kumuhenia makamwiraga ndeto iria itari cio. Let me tell you one thing, ndukauge ati we ndutindanagira na siasa waiga ndutindanagira na siasa na we mwanake uratwarithia boda iguture tuaga cuma no kana muno gwikira gitondu magoti maguthio makurehe cuma icio maguthio na mbere mabatirite exactly koguo horo wa siasa ti horo wa kuona itheru andu ni matie kuya maundu mana itheru na matie kumawaga na ukajuguru ikoria wiho kakara iria ihuragwo maheni maria mahuragwo menya gutuithukania riu kindu gitagwo uma na maheni tondu macio no maundu maria meguguteithia macio no maundu maria megukuguna thie ambiriria kuyuria atiriri mubunge waku ri ahitukitie mahatho maigana bunge ni maundu maigana hena undu ana initiative bunge ono mukwigie we ukwigie no ritindaga hau ukiuga ukigambaga ugiteta ugikayaga no siasa edictator uria uguciarwo na ka dictate nginya uria ugathiko nginya uria ugathikwo maica maku madictatagwo ni siasa maguta mongerereka ni watho wahitukirio bunge nditiguo mutu wa haica ni maundu maria mahitukirio bunge magoti taru maria marekerirwo thiini wa okoro tuge thiini wa budget iria iho koguo ri maundu maya andu aria mangi reverse na maundu maria andu aria mangirehe uthii wa nambere thiini wa bururi ni we na njira gutigira no wacagura mundu mwega ukurehe uthii wa nambere no nie makaga muno wathikiria andu na ukumakiuga ati nie nditindanagira riu nie ndiendaga kwaria cia siasa ndiendaga kwaria siasa ikiario niona no njehere hau reke nguteithie ngwire siasa niwe ratuma wehere hau oi ororira na igukuma thutha nginya irima-ini itakufuata arumona atari ithako mukeri horo hase wa siasa taru niyo irehaga bia kuria mashinani niwe rarehe mbeca cietagwo cia NGCDF siasa yo niyo edictator kana kiharo gia konyi ni gigwakwo kana mbeca icio ni kuiyo nditiguo niwe dictator barabara yanyu kana gwikirwo kindu gitagwo maramu kana gwikirwo onarami niyo siasa tu niyo siasa koguo ri mutigirire ati we ni wekira mundu ramenya atiriri mundu ucio no amuteithie na mundu mwega by the amenyeka gotene ti andu agumira muthia na mbia aca no tukiuge atia gitombo ira kireigwa mundu na kura yake ngombo ira reigwa kura yaku ni mwana kwa ni imwe matatu inyue we wa passion rori we wage matatu yo tondu gutire mundu raigira matatu ake katia akarwara tutindagia ukwitwa mete avenue yo kila na matatu yo kila na jigie tondu ndira kumera kora gari akotere magutai ndatonya rukagina Dai ukagena ri ni thamaka muthuri ni ndware irio hau na mera manjukia avenue mera manjukithia ya beta ndo baru ne ndanywa mutuko wakana wa mai
Utire kitu takiu. Utire. Aza. Otherwise kila kitu iko sawa. Iko sawa. Na ndio wega. No ka makara kanini gatagaga. Gatura na ukuna tumai tuhiu guo. Very good. Yes. Siete na siga ciende ndarwarĩtie ciĩga imwe cia kwa cia mwĩrĩ. Yes. Na nĩcio ndĩratwarĩire arĩa maturaga na nĩ maturĩte nĩ macituĩte igoka wega. Karibu sana. Ngĩigua rĩ ti ũrĩa ndahanaga ngiuma haha aca ngiuma ona ndathire nginya rũbũra wĩgagwo nĩ ndĩrona Jerusalemu njerũ. Yes. Ĩgĩũka no wega yũkĩte hana mũhiki. Koguo bona gere othaka ndiarĩ na mbara nayo. But all in all, yes, I'm very much okay. Na ngakioka ati maundu na makire sawa sawa. Ana tukiuge ati atiga tukiuge ati Ngai ni mwega mahinda me mothe. Tũtũ tumenyagirira na nĩ ũroraga nginya tuco twitu. Niwe ututonyaga thiini agatugariura by the way kuria kugikora kwina thina agaguthondeka. Tondu ugi wa ndagitari ri ona guo ni uri muthia. In fact thibitari nyingi ri cikoragwo ciandikitwo atiriri we treat God heals. Ndandu akamatire ma understand uguo. Ndagitari ri agiguthondeka ri ndakoragwo na uma ni ukuhona aca ndakoragwo tigana koigana ai aca agimenyaga yes tiwe uhonagia na ti ndawa icio arakoigonagia ona maita maingĩ ũkĩiguaga atĩ mũndũ atũira rigitagwo mũrimũ ũrĩa ũtarĩ guo. Exactly. Yes. Ugathiĩ by the way ndagitari akwĩra kwĩ ndagitari fani we ndagitari fani taru ndagitari no imagine taru gĩthondekwo nĩ ndagitari wĩna stress cia mũka. Yes. Agĩgũthondeka wakioka mutarĩria uri urethwa hingo matigire magabanĩrĩra rũcinĩ makwenda kũminana era ndagitari nĩ ndĩrethwa gatagatĩ karĩ atwara twa magũrũ. Yes. Anyita withu ihinda rĩigana atĩa ndagitari na thikũ ta 4 ndĩthwaga haha gatagatĩ kara ka magũrũ arabu ndĩgwa ta na kaũhimbo na gĩkĩngĩ ho uguo tu ndĩraigua wega mũno ngĩhathwa akwandĩkĩra kuhu. Anyita. Yes. Ukainuka ukaka ndutu dawa ya kuhu ndutu ĩkĩkĩigua ndwene ndutu wĩ nayo Ngai ndwene ndutu wĩ nayo no tondu aimana stress ri na kwira atiriri reke nyone tondu kuona ni part ya guthondeka. Yes. Reke nyone tondu angirorire ri ni angironire mutwe wake wa ndutu ona mutwe wa ndutu ona kana ona thuya kana ingĩrĩire theceire oko ni ndagitari amakiende biari akwa admiti tondu maina surgery tondu wina tumor andika wina tumor hau Duya. Eni. Akwandĩkĩra na tumor. Akwandĩkĩra na tumor na akwandĩkĩra minor surgery. Yes. No kaũparĩtwo no gakoma thikũ cigana? Thikũ ithatũ. Thikũ ithatũ? Mũkagua kũrehagĩra maĩ ma njungwa kũu. Nĩ ũrathiĩ. Na ibenda. Ũcokia hinya wa mwĩrĩ nĩ ũrĩa. Ĩtĩte thakame. Na minor surgery. I'm telling you. Koguo rĩ nĩngaiguĩkaga atĩa? Onagia. Nĩngaiguonagia. Na tũcokia ngatho nĩ tondũ wa marĩa mothe agĩtwĩkire na haha tũkinyĩirie. Yes. Wamenya rĩrĩa watonya moko-inĩ ma rĩgĩtarĩ wemenyaga ndagĩtarĩ nĩ gũthondekaga Ngai agakũhonia nake agakũhonia na thibitarĩ iria ciĩtĩkĩtio ũguo rĩ very successful. Yes. Because very very successful. Na matena nĩo ũkoraga atĩ ũkathiĩ ũkaigua atĩ nĩ warigitwo wega no kona nginya arigitani nĩ ega na ũkaigua atĩ mbirũ ndũnakĩigua tikũrũgĩrĩrwo warũgĩrĩrwo tondũ harĩ handũ hangĩ ũthiaga ũgacoka ũkoria mbirũ ũgoka ũkerwo wambe wetere process nginya ya kũrĩha mbirũ one no thibitarĩ ũngĩ twathondekagĩrwo na kũrĩa cimaganie na ngũcia nĩ waũririkana ndagĩtarĩ ũcio oĩ kila mũndũ ndarĩtwa no ndakũĩ no ũgĩtonya igu agakwĩra atĩrĩrĩ ugakĩmani harĩa hakũrwarĩtie ũgecirwo na nĩakũĩ na ndakũĩ hatonya mũtumia iguaga atĩrĩrĩ Wanjirũ nĩ woka arĩ ndagĩtarĩ
ndona muri ona kaire tu kare ni tana Jerry guku vire thire na ka guku ndathiite kundu matino yana na wanya thiondo asa anya thiondo ndendaga hiki anya ndendaga araugire aceraga na atumia arauga ni muhiki tu gutumia aceraga na atumia ugo ni kuga atia ni gwaranjirire ugo ni kuga ciana ciama ciake ciothe akwa ciama-ini cia atumia akwa ciama-ini cia atumia iyo niyo thirito yake niyo thirito yake ndirakimwira riu yaugite ngumucenjia rauga ata hiku ni kuiguaga iganire gwatumia ati kuri ka utumicania mako na twega muno ni amenya maundu marume maingi muno kuri atumia aruta tuja gacoka gatwarira umuka riu ndagitwaragira muka riu akijera akera mukate ona he andu he kaundu ego na atumia mukato ikarume ni ati tona kaundu ndaigua mai waigua to ikarume ni tondu riu aria na atumia ni makiaria no marikeria mucene wa athuri ao riu akaija gaitwarira muka nake ndirakiuga he ciakinya hau ri matingihotana na kaire matingihotana na vire matingihotana iri nake ri Uraki mweterere ahike. Riu ni mbeu njithi. Ni. Ahika ni makahotana ni ageterere. Leo na tumuikia. Ngwete. Enake. Na. Obire. Enake. Yarathire. Ogo off the shelf. Off the shelf. Okay, na ngithaira mwana na mbeca ciana gathi guci maramekera. Atore thiku cikatore andu aria gwetherera anake ona mamenyete thiri ya gwetha njira iria nguhi muno ya gutua mundu mutumia. Ni hari mundu urekera mundu mindira mukonyo. Ni andu habete. Andu habete ya utwara ukekirwo mindira mukonyo. Kwa iketie. Agora yo ni engagement. Yes. Sawa. Haya, thank you. Mimi namuishia yote mazuri. Yes. Mema ya baya toka kwa Mwenyezi Mungu. Ndamurire ona ndagikare ningi muno atatuite irio hiki. Andu ya thikũ ici by the way ni aga biu. Anake. Kwa aikio ni anake ri. Anake me sawa. Anake no agukua weterwo hiki. Kwage. Ni uhiki. Ndake twagikorwo ikarite na igwetereire ihinda iraya uyu aroni acoke na nigwe na hopes nyingi cia uhiki wa kanitha nigetha ona iritu aria angi arata ake mana hikari ndu ikaraga uguo wetereire ugacoka ugacemania na cume ugathegethwo tondu cume ni kuri thegethaga iria angi o wetereire uhikio ugakora wina twana twiri andu ana ti gathi maternity ni tiko wega riu sawa